Njatũkano ya ma MCA mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga ĩkoretwo ĩkĩyonania maitho-inĩ ma mũingĩ mĩeri 3 mĩthiru kũrĩ gĩcunjĩ kĩa ma MCA meberirie atongoria ma kamĩtĩ itiganĩte itĩ-inĩ. Mũcirithania Lucy Gĩtarĩ agĩtua cira ũyũ augĩte mũtaratara ũrĩa wabũthĩrirwo warĩ mũgarũ na watho. Motion was passed without a notice. Kumana na itua rĩrĩ, kamĩtĩ ciothe igũcokereria ta ũrĩa cirarĩ bau kabere, thengia ya gũkorwo kwĩna njatũkano nene mbunge-inĩ ĩno gatagatĩ-inĩ ka ma MCA arĩa manyitaga mbaru ngavana wa Kirinyaga na arĩa makoragwo makĩregana na ũtongoria wake. Makĩaria thutha wa itua rĩrĩ, MCA ma mwabo wa ũregani nĩ makathĩrĩirie itua rĩa igoti makiuga kĩboto kĩao nĩ kĩthingatĩtio. Twokĩte thĩinĩ wa igoti rĩrĩ tũkĩenda kũboya atĩ maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa assembly marekwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Ĩyo nĩ nyũmba ya mawatho na koguo maũndũ marĩa marekagwo thĩinĩ wa assembly marekagwo kiundutho. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, kuma ũmũthĩ reke andũ arĩa makoragwo atongoria thĩinĩ wa assembly itũ mamenye atĩ mawatho no kinya marũmĩrwo thĩinĩ wa assembly. Kaũndũ gothe gagĩkwo no kinya gagekagwo kũringana na mataratara wa mawatho ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Kahinda ka mĩeri ta 4 nĩ tũkoretwo na kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mahinda marĩa twarutirwo itĩ-inĩ thĩinĩ wa mbunge itũ na twarutirwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ twokire igoti-inĩ. Nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tondũ na no wega andũ a Kĩrĩnyaga makamenyaga kuma hĩndĩ ĩyo mbunge tũtirĩ twaikara thĩ gũcirĩra maũndũ marĩa magĩrĩire Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Nĩ twarutĩtwo kamĩtĩ-inĩ citũ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na twende kuga atĩ gũtĩramakania binya ũrĩa ũnaguo in terms of ũritũ kana ona mbia iria ũnacio, no atĩ kĩboto no nginya kĩrũgame na kĩrago kiunaga ũtamũgete. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno athiĩte na mbere kũnyitĩrĩra mũrũgamo wake na kwĩrũma kĩni, akiuga ona thengia wa itua rĩa igoti megũcoka o kuo rĩngĩ na kũrete ndereti makĩrũmĩrĩra mĩtaratara nĩguo kũhamũrithia amemba ma kamĩtĩ ici. Nĩ twekaga nĩ kũmenya kũrĩa weakness ĩrĩ, na nĩ wega Mũswahili ugaga kauchimbe tena. Kwa hivyo tũthiĩ twambĩrĩrie na mũtaratara ũrĩa twagĩrĩire, tũkĩigaga minute wega, tũmunya andũ wega, gũte mbara, nĩketha tũka tũgacinda cira. Mbunge ĩno ĩkoretwo ĩkĩthiĩ rũtha kũhĩtũkĩra ndũgamano ici, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtindĩka mĩbango ya mbunge ĩno na thutha kwa ihinda iraya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Your Ladyship, the other important